Ane kuringa wira uria kwagireire njitagwo Wakarete wa Ndeithi wa Karas. Haya Wakarete wa Ndeithi kihiki ndore weika mwina bazu mwanyo kana keheja original kuma kuria thogono ipase agacoka still ariona ikaro akomborete nyumba kuria ngoma tupu brotini ya wanje hakiri. How are you today? I am fine. Yes, how are you my dear? Kwanya guhadia na hatuma mundu na mwana guthi na mbere. Gwenda gadio karirima. Tondire njiraga gwetwo uguo na ningwiraga. Ranjerire wetagwo we. Miaka 68 ndagweta ndio kauma kigembe. Njitagwo we ndarigwa kande ni urera ka kwi mundu ungi studio. Never ndeta my dear. Yeah. How are you my dear? Eni. Yes, utagiro kuga atia. I'm fine darling. Uguo. Riu no kuga. We. Ni ndingihota. Ni ndongororia ta thenema. Yes. Ndinga kuigua guo. Gwetwa my dear. Kana gweta na darling. Reke ngwire. Tigana na ciugo icio. Wambe ni gucokeria Ngai ngatho. Gweta gethe. Ni undu githe kienyewe. Gesawa. Githe gesawa. Kana bazu. Igua. Kana kize hata kirondo. Kizangila. Wagwan pro. Karibu. Asante sana. Wewe ndona Ngai ni arikitie ukurora. Yende chonjo. Muthenya baira. Ona wandona riri ri. Niko imara kabisa. Na coka kurehe. Na muthenya uyu ni ndona we ni ukumenya ni kuri ara. Todo. Todo. Oka we empty handed. Opereria na nguo ciakwa. Dia karete nguo. Ni ukumenya ni kuri ara. No urugari oyo wekuo ri. Muthikiraria. Kuna urugari ucio wekuo. Njoke njikire kurengeti. Leke ngire muthikire amenye uri uhana. Ngokanie. Ndukangenia. Ekira uria ukugwa niguo kwagiriire. Njikire ndage. No muthikiraria hari uri. Ningwenda gutaria wega. Twena kihiki goko. Wakarete wa Ndeithi na iria kerete nguo. Uri hana. Nita ici humbire. Nita ici humburie. Icio no maya. Ndigetia kwaka. Atenere. Mukamenya athurira mwena studio. Gweno ri. Na rika ria athuri acio. Gweno ri. Oga ikarete ta mundu. Gweno ri. Ndathire nduka nema. Ngiruta mbeca ciao. Ciaku. Ciakwa. Ngigurira u. Ukigurira we mwenyewe. Wakarete. Nema. Riu weri. Na nguo ciakwa ri. Na mbeca ciakwa ri. Uroka. Muthikiria nguo cia no igwa no kirarumana. Uraga nguyoro. Thengire Ngai gukurehe. Kama ndo auhie. Ni twatigana ndirathire uguo mdogo. Ni amenyeria haha. Na Nairobi gutire gwaikara. Ni ugathi uthiete. Kwenyua kibathi kiria ngwira dibra wa Nyakwenda. Twatigana haha. Ni twatigana. Direct. Dibra wa Nyakwenda. Ndikiraga ndenderu gukira uguo ngoyo uguo. Flyover. Riu ngaharuka uguo. Very good. Bia kuria thogono ipase. No reke ngwire ira twari atia. Kuria thogono i. Kwa ina igongona. Riaki. Mwana wawe Pukuru. Graduation. Kaina graduation ya mwana wawe Pukuru. Arathomagira ki? Arathomagira arari baby class. University. Dera graduate. Duathi grade 1. Arathondekera igongona. Tikani grade 1 kane nathari. Akane pipi wanu. Ona icio. Hari ndo ithomagwo ni njigua makiuga. Au baby class ri hari handu rathie. Na ni gweka graduation. Nginya tukobia twiho. Riu ni ndirakorire guthondeketwo kwa Pukuru. Gukinya guo ri. Ona ndakori already ona hindi kurahoithio ni Pastor Mukora wa kanitha witu uria witagwo Vuvuzela Tabernacle Evangelistic Ministry. Vuvuzela Tabernacle Evangelistic Ministry. Pastor nake Pastor Mukora. Accommodation available M-Pesa inside. Yana kanitha. Kanitha nduri mastress. Ukagoreo. Na taru hindi ya heho. Hindi ya heho kanitha-ini. Mundu aingiraga na thagiri yake. Eni. Wathia na jiko yake. Eni guru he ndwe kanitha ni kinene na kwina heho. Riu ngeuga ni ukuwa handu ige thagiri hau. Moyagirwo. Ihare githie na mbere ri. Wina mwaki. Ndugarurage mbembe. Cina mbembe hau.
Pastor Mukorora hoithia. Arahoithia wega andu maraina maraguthwo ndubia. Twacoka andu a Naironi waraini mwanya andu a Naironi. Matanyuaga macani. Andu a Turungi. Acio no matinyuaga iria. Nĩ chairman nĩ ndĩramabanga. Na nĩwe ndĩ international MC. Ukĩrĩ mũru. Yes. Rĩu nĩ ndĩramabangaga. North of Carolina. Southern Sahara, Southern Sahara, North of Sahara, Limpopo area, and Sahara region. No Muru. Komesa region. No Mwaki. Akania Mwaki. MC Bazu mwenyewe. Wabanga andu a Ndubia mwena ũrĩa. Wabanga andu a Ndubia mwena ũrĩa. Andu a Turungi mwena ũrĩa. Andu a Cai Mũtukanu mwena ũrĩa. Andu a Iria. Naironi. Na andu a Naironi. Mabangĩka wega. Maranjua Cai tũraikara thĩ. Kũranjia. Mwana toyo mwamwonire ko. Ndio nĩ ndongeretie mũgithi ngina mwana toyo manyumĩte thutha. No we kwaya master. No niĩ nĩ mendaga nyitanĩrie maũndũ mothe tondũ nĩ monaga nĩ ndĩrahota. Tũrathiũka tũraikara thĩ. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ mwana no nginya acũgio. Eni ũyũ ũrahwĩkĩrĩ na thũmbĩ. Mwana no nginya acũgio. Kwani mwana no nginya acũgio rĩ. Andu aya ni rĩ twana tũtũ nini ũguo rĩ a standard 5 grade 2 standard 6 standard 7 moe mwana ũyũ rĩu makamũikia igũrũ makamũnyitĩrĩra na moko agacũgio gaikia igũrũ makoya gakenge mwana ndanyitagwo na njara yomotho nĩ twana tũraruta wĩra ũcio nake nyina wa mwana mũtumia wawe Pukuru ũyũ nĩ atumia nake gaikia igũrũ nĩ ũndũ wa kũruta wĩra wake wa gũciara tondũ gũciara tugĩka atĩa tikũru gũciara tikũru nĩ ũndũ wa wĩra wake wa gũciara na gũciara tikũru aranyitana atumia cogiai mũtumia hĩndĩ aikia igũrũ guo atumia rĩ marakorwo maigĩte moko ũguo igũrũ aroneka kũrĩa rĩera-inĩ macoka makamũnyitĩrĩra ekĩrĩte kĩtha icio ekĩrĩte kĩmũgutho kĩho na iratũ cia araba na tũthogithi tondũ no agĩcũgio ekĩrĩte rũthikati rĩu arekĩrĩte wega nĩ aramenya nĩ arĩcũgio kuo nĩ areharĩirie ingĩ na ithuĩ wazee tũcũgio Pukuru tũrĩ athuri ta 30 twacokanĩrĩra nake nĩarutire wĩra exactly tawe Pukuru kanyuguta igũrũ agacoka kanyuguta igũrũ biũ agacoka arĩa maracokagia mwana rĩ maratiga gũcokia marerorera mwana ũrĩa tũraikia Pukuru biũ inyuĩ rĩu mwoka mwena mbũthĩ mwena hinya na mũrĩ athuri arĩa maracokia mũtumia rĩ marona haha rĩ haha mũthuri acogio wega maroka gũtwĩrorera maratũthiũrũrũkĩria tũgacũgio ũguo gagathiĩ igũrũ biũ tarĩa bendera ĩkinyaga yacugio agoka tũkamũnyitĩra na moko tũramũikia igũrũ tũkamũra moko agacoka thĩ tũramũikia igũrũ athiĩ biũ athiĩte biũ rĩ arĩa mararutaga nyama riko rĩ nyama iranjia kuma we Pukuru ndakĩrĩ kũrĩa igũrũ athuri nyama-inĩ we Pukuru rĩ ithuĩ tũraigua mũndũ erera-inĩ akiuga mami we Pukuru we muoyo we Pukuru we eha gatagatĩ-inĩ nenda gũthiĩ na ndarenda gatagatĩ-inĩ nĩrageithio sana nĩ mũndũ wĩtagwo Ciro Wazima Ciro Wazima asante sana na arauga atĩrĩrĩ hagũbangaga raini cia mũndũ wa Ndubia mũndũ wa Turungi mũndũ wa Cai Mũtukanu rĩ atĩ we no nginya ũkorwo uma raini-inĩ ya mũndũ wa Ndubia tondũ andũ a Ndubia rĩ nĩo me mũcene tawe aya kayo makanĩte wa Ndubia makanĩte aramenya andũ a Ndubia rĩ de wa Ndubia no ningĩ netiga gũthondekanĩra mũcene ũguo wothe aga mũcene rĩ ũkorwo na andũ a Ndubia nawe rĩ Ciro Wazima weciria mũno maũndũ marĩa ũraria kana mwĩthũire mũkonyo kana thwa mũkonyo na nĩwona ũkoragwo hana ta karati ĩrĩa ĩtagwo karora igũrũ rĩu kũracia ona ingĩkĩhũthĩra itangĩkĩhũthĩra mbeca icio ciothe ũngĩhũthĩra kĩ
Totaru kuringana na mitugo ya atumia acio akwa ri na ria tutwaranite ri utaki mundu ukiritie ngiri nyanya wena ngiri nyanya ri uracetie na ukaruga turahura namba ri gutandirikania hejo original ni mwaine na Samido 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 na muonanga anake acio ni ndimoi muno aya rathime na rwimbo na ndu gutiri kundu matathiaga ni kwi ndarari kuina kuria UK kwi ndarari kuina kuria USA kwi ndarari Germany Samido nicio cia ni mendete icio muno miene yo kwe ndi ninge cia kigoco ni athiete rwa kigoco akiina kuria mwena wa Misri ke muhonoku haria bara ni muhonoku Samido akagucio ni nyimbo cia muhuro wa riua Samido ni muhonoku ni mwakoragwo muhonoku ni agire mutwe mwe tiga ni maundu ma thiri Samido le maundu ma thiri makaingi hari maundu ma thiri hasa atirere watura Samido ni murata waku no twire kaundu kamwe ga Samido tutoi kariko ni athiete kuina cumari magatwarithio ihenya na ni muthigari magatwarithio ihenya makibuthorwo maumagirira haria Garissa mena Joel Mucembe athiete kuina mugithi athiete kuina mugithi Somali akenjia kuina cia gospel ainagira mena Charles Manji Samido le Samido itimuthigari na coke ingatwo Rwe hindi waraina ri ngakorwo nginya ona gathimbu ndari thimbu na kaya toi bara ya mwiri ya ngudi makofi mateke sawa no riu aria maramuingatithia ri matiramuingatithia ati uke nguthe ruhi ona na irwo tuhi twamunyutagira nguruneti ndwe cumari ciana cigithaka mbanya cithakaga na nguruneti Samido athiete kumainira na hero berutete Samido le hero berutete rwa gicumari aina bata hadiri hadara hadiri hadara githapata ni arutire rakinyire ona ro uria warauma stete mutwe ri uria onirio rugithira rukiriganira athiete kumainira hadiri hadara githapata anathire atari na mutwe mwe atwaritwo ni Kadir no muthuri witagwo Kadir nimo cumari akamu invite aikaraga mwingi akimana no enda makaine ko gicagi na ni cumari tondu cucu wa ucio Kadir ri ari na birthday cucu wa wetagwo hathara Samido ni ageitheke haria ri studio ate ndaraga ko matu-ini ukaharuka rucini ukaingirite studio ukanjeterera twarekia kainoka ko ino kwacoka matu-ini hwaini muhonoki uyu ndugarume kanitha witũ vuvuzela brother yakwa ndo ate brother yaku ni Ibrahimu na Elijah rabatire na mwiri atari tondu we ko uri atari tondu we ko matu-ini na ko matu-ini mundu hetwo mugunda wake ri aria mambatire na mwiri ta mundu gwitwo Elijah ri atari we ni house girl wa gwake ni uga sorry ayo ke jotaga ona korwo ni ori komendaga ri aria makurumio ri ataboya na mbeca na marauga ndona njira wega aca andu atatu ni maheo mbeca ndu matikuyuru hana baromenyai we ni wewe njui tani manjũria oro matinjũria kũrĩa ũraraga ati tũkĩrĩkia ũguo matu-inĩ ũkorwo weterirwo nĩ mũraika haha mũrango-inĩ atomboke ũkorwo nyitĩrĩra ithagu thiaga na mwĩrĩ ũgathiĩ ũkiugaga mwĩcene no ririkane mwĩcene mwĩna papasi mũririkane he mũgeni ũroka thaa 10 nginya thaa 2 cia ũtukũ kĩhenjo we nawe ũririkane tũkanacererwo tũkona ũthiĩte ũgĩthiĩ kũbuĩria harĩa matu-inĩ biũ rĩ kaigua wagweta we njogu wa Njoroge
Kisijana homoka roka kapera pere. Tukona wabueria. Rosine na leo. Rosine tuko. Kugatira. Amukira gethi cia Hanania. Amukira gethi cia Simon Makonde. Giuma gwa baba. Kana Simon Makonde ndakorwo ku. Asana ucio ari herero. Kuria matuinĩ rĩ tukoragwo na Nehemia, Nebukadineza. Nebukadineza aca. Ogo Nebukadineza akoragwo kuo kuti matuinĩ. Santa. House girl wa Elijah ni wonjetire? House girl wa Elijah ni wekehiki. Ndonanjira wega baire. Matuinĩ gutire ati mutumia wa mundu. Matuinĩ gutire mutumia either korwo we house girl. Kana we Samba boy. Ageje ni dandeshe. Toni ngituika Samba boy kwa riri kwa Ibrahim. Ibrahim ni athire. Ndagere okuo atike kuna neana we. Igire Samba boy kwa. Meko na Baramu. Na Baramu ni wahurite funda. Ma Baramu Baramu ni wahurite funda. Baramu ni ko wahuri. Ti ko tho guthirwo ni funda. Kana gwathire atia? No. Tasaria mundu wina mbeca. Koguo menya ndenda ucaria mundu wina tareke twambe twethe mundu wina mbeca turi auga nguhe riu uhoro twona mundu wina mbeca ri nĩngũkĩra ũhoro wa matu-inĩ ndũĩ ona ituĩka ũramenyire thaa ici wanjia gũthiĩ kũraraga ũrĩ wanjĩra nĩkuo ndaraga ndacaria mundu ũmwe coke tũnengere mũthikĩrĩria witũ ndagĩka 10 no gĩtũngũrũ urauga atĩa tũnyanya kwa umbari ugaikia biribiri nĩ ngĩkũrugĩra wauma kũu rĩu nĩ gũikia matara wauma kũu to tarĩu Majangwa nĩnyonetie kũruga rĩrĩ matombosha nĩnyonete kũruga matombosha nĩ matu viazi vya garai viazi vya garai gurugo gwiturio twega ũguo twathweri ndio Majangwa nĩ mũthweri Majangwa nĩ mũthweri ndamũgĩrĩte kĩanda ndamũrutire kaya bobo muthikiriria ndenda umenye uria ungiruga irio ici niguo hote guikara wega nda yaku njega ukahuna wega na uria ungiciruga tondu kaingi ni muraumwo ni kuruga umothe turaruga kindu gitagwo thambutha thiini no ni ikiragwo nyama na no ikire minji na no ikire mboga koguo thambutha nio turaruga umuthi haya kanda kamutu gaku wega no agakanda tari gacabaci tinangia uthoreke tari gakabu no ndara tari gakabu haya tari gakabu now make sure ne kanena nene twenda niguo uthondeke thambutha haya ugethi gwikira tunyama kana minji ongo ni cio gwikiraga ri wakora ni ciario ni ngui ogwika atia muthikiriria ina minji ogwika atia minji nacio ni ciagwa ciakanywo ni nguku haya ongo gwikiraga mboga ri mwana ni aikarira ogwika atia ukiruga thambutha eno hiuka mukawa-ini ugure thambutha ingi ukiharukie thiini weno utume wikire maguta-ini akwira tiga nie ndi haha ndi andu mangiikara ati andu ni gukua ni ng'aragu nikio ndi haha kwirora muruga andu matiuĩ kuruga matiuĩ riu ngathiaga uguo mdogo na andu matiaragia ini no tona ni njui tona ndi mundu muthomu professor ko ni ngumenya mathina maria mena riu njui matihota kuruga so tukirikania nawe turikoragwo twikie matatha ni akire gwikia matatha mwakorwo mwi sawa gutire mundu uri hutaga ndiria ni ndera we niki ui kuruga muno ni ri kiria ndeciria kiria mukuria ni ndeciragia tondu ni njagirwo kumenya atiriri ni ri murenda kurugirwo Wanjiru arurie no riu ndegithia ngigutaragiria Wanjiru arurie ni muthemba wa irio ni ni mboco kana niki wena uregeire mwena wa mboco akiri yako irahura karigwo mundu uyu ndeko ibada sorry Wanjiru arurie ni muthemba wake ni ndigutariria ari wa mugweta ndeciria noyo turi ibada
Professor. Yes. Ndenda undeithio ndu. Wena problem? No ni mundu ungi. Mutumia angiura to muthuri ni ombanite ri. Acoke mutumia ucio ora athie nake ombo ni muthuri iria ungiri na wene ri. Atiriri. Ha ukaikinya waikinya mutumia ni ora. Tondu muthuri wake ri. Ni ombanite. Acoke aume athie ombo ni muthuri wene. Mutumia ucio wora. Thina niki? Mutumia ni kurora. Tondu muthuri ni ombanite. Nake obwo ni muthuri wene. Thina niki? Kwa gutiri utombitwo. Teteri. Eri gutiri utombitwo. Riu ri. Uroria thina niki? Jokes karia mitambo ina ni tukwaragiria inyue. Ni sawa. Thina wacio eri no igua uyu ni obwo. Nake uyu ni ombana. Ni. So ni ma-creator. Ni ciobani. Mundu etagwo Njeri wa Gathuri. No cio ti thina. Njeri wa Gathuri ri. Anjira wa Njiro wa Ruri ri. Ni mahuti manyuagwo mundu ena malaria. Njeri wa Gathuri. Na njira njeherie meciria mboco-ini. Aria arwara malaria. Nake angagwiciria akiringirio munyamu ucio. Na kinywa mahuti mau. No cio ni aramenya. Wakarindi nake. Wakanake murio mboco mwitemania na ndu. Tire kindu akanyitira guku. Oe mwaga. Muraya uga atiriri. Mundu kuona karango wa muraya amwire anjethe. Karango wa muraya. Ni andu aria moraga. Mundu kuona karango wa muraya. Amwire anjethe. Ni arethwo ni Kizangila. Kana thimo makuhura. Kana makumucaria na makinya. Kana ni ndumiriri makwamundikira. It doesn't matter. Amwire anjethe he andu ndironire kiremba kia raithi. Amwe ginya tha cigana. Na tondu nie ndiregekira ri. Oke ndimwenderie. Wagale. Yo.